Ukiri mwega murori wa Mucene TV. Agikorwo wi mugeni thiini wa channel ya Mucene TV. Ririkana subscribe, ko like, kodo umwe na comment. Muthenya wa umuthi turarora rugano rwa mwanya muno rwa mutumia uria iturorire radio-ini imwe na kuga muthuri wake amakorereire magikenia na nyina mumuciari. Kurerikana mutumia uyu na nyina mumuciari okite kumucerera otoria muciari oka gucerera ciana ciake. No gwakinya mathaa ma utuku riria mutumia agurumukire akorire muthuri wake ndari haria makomaga nake kana ndari gitanda-ini kiria makomaga nake. Na wathikiriria akigua mugambo utari mwega na neho atuire na itua ria guthi kurora niki kirathie na mbere. Akinya rumu iyo akorire muthuri wake magikenia mena mami wao. Tathikiriria rugano ruru wiguire managi na icanjama cia micii. Ngoretwo kihiko-ini uyu ni mwaka wa 12 years. 12 years in marriage. Ndina twana twiri tuhi. And maundu matikoretwo makithira wega. Ndirari uhoro wa kindu wiki igiri ithatu guhituku. Wabugu otamutugo mwikinya andu mugakoma na nti kawaida yakwa nie kugurumuka utuku. Riu mami niokite kunjerera na agioka kunjerera he room iria akomaga ya guest, njikaraga 3 bedroom. Mamu wanyu muciari riu? Niokaga gucera rimwe na rimwe no kimono niokaga ta maita mana mwaka maita matatu uguo. Last week, like 3 weeks ago, niokira gucera. Ndiguaga wega ndiari sava. He katwari kadindikite no ti uguo no rigiri mwega. Tukometi uguo na muthuri wakwa. Niyo niki kia ngurumukire tondu na thaici ndio niki giatumire ngurumuke. Ndaujorire ngiona muthuri wakwa ndari urire. Na wabugu rumu yakwa ikoragwo i master and suit. Oguo kira kindu kiru muno. Akiri giki jatokorwa nyitirwo ni tondu riu ndirakoretwo ngigua wega ngeciria nyitirwo ni kuhuta. Arigio na ikorokeste ya ciathia keso riko-ini. Athitindanirire no wamanya ni utuko yani wa manane kindia gukoragwo gukirite piu. No ageria gucoka toro ngaigua he sound he movement itaraigua itari cia kawaida. To pay attention. Ngiukira riu ngikara thi uriri. Nigetha ngithikiririe. Hai ngigua mbugu hasa. Ucio iyo movement na mugambo ucio ndiraigua ti mugambo wa kawaida mostly tondu gutikoragwo mundu ungi nyumba ungiuga muthuri kana mutumia. Noni na muthuri wakwa. Ngikiuga njukire ngithiuguo kahora njemete. Ngihungura murango. No ndathikiriria wega mugambo ucio kuri urema na movement icio kuri irema room iria mami akomete. Tondu niyo yari next to stairs cia guikuruka thi. No ndarora murango ndirona utheri tondu murango ndwacoketio biu. Ni juga muthenya ucio utangia tukire ati na jugaga ona baita angiacuthiririe curiosity tu. Koma kinjira tuthi murango-ini ndore niki kirathie na mbere. Abugu ni kahora kithingitita kamurango. Abugu kiria ni ndonire kinya umuthi uyu. Ndia ndahota kwirwo nao. Tondu kuragwo na ciuria nyingi muno. Tondu ndakorire muthuri na mami me hamwe. Yani me in action. Nkirugwo hapo gukari ni muthuri wakwa unyararite kana ni mami unjagite.
Pogo ngĩci yako iruta muoyo ngĩrora ciana ciakwa ikinya mũthĩ ũyũ ti mũrata gũtirĩ yani mũndũ ndera gũtirĩ tondũ ũndũ ũyũ tiguo ũnditũhĩire mũno ngarigwo nĩ ha ndahĩtĩirie Ngai atĩ korwo nĩ niĩ ngũface maũndũ maya ndĩmaiguaga redio-inĩ kamona Facebook yani ndĩmonaga mitandao-inĩ niĩ ndirĩ ndeciria Wambũgũ ũndũ ta ũyũ niĩ no ndĩwone na maitho makwa niĩ Wambũgũ nginya thaa ici tũrĩ ndiũĩ kana nĩngahota niĩ kwĩrũgamia ta mũtumia niĩ kana ndahota gũthiĩ mbere ya andũ ndĩtangatha ta mũtumia tondũ ndĩagĩte biũ ngeaga biũ kĩaria narĩ korwo mũthuri wakwa thire na nja njigua historĩ nĩonekaga hoteri kana ngaigua mũno ona kũu no ti nyũmba yakwa maina rĩtwarwo Wambũgũ ngaigua na hinya rĩu ona kĩrĩa rĩu Rex kĩhinyĩrĩirie biũ ciatĩ mami arahũrĩire thimũ iya akĩnjĩra ũhoro arenda gũkathi gũkũ ngarigwo Wambũgũ thigũkũ ĩrĩkũ aroka kenda kũmũria mami ũrokathi gũkũ ĩrĩkũ nyũmba yaku ũrokathi gũkũ ĩrĩkũ tondũ ndirĩ ndamwĩra nĩ ndamuonire ndirĩ nda-approach mũthuri wakwa tondũ nĩ ndaremirwo biũ ndathi kwaria ngaigua rũrĩmĩ rũiyũrĩte kanua niĩ na Wambũgũ nginya interest ciorene nĩ ndagire biũ ona mũthuri wakwa rĩmwe ngeragia mostly nyendaga ngĩthiĩ gũkoma ngakora mũthuri wakwa nĩ erigĩtwo etoro ndagire taste ya kĩhiko biũ na rĩmwe ngaigua nĩkĩ ndĩreka gũkũ Wambũgũ to niĩ nĩ ũndũ wa ciana ciakwa niĩ ngakirĩrĩria rĩu ngarigwo rĩu mami araiga aroka thigũkũ kũ aragera thigũkũ ĩrĩkũ ndĩrenda Wambũgũ mũndeithie tondũ niĩ nĩngũkua nĩ meciria Wambũgũ ndareka kũragwo nĩ meciria maya ndikoragwo nĩkĩ nĩ ndaigua hinyĩrĩrĩkĩte biũ Okay, pole sana rĩu rĩ tũrari ũhoro wa mamu wanyu mũgũciari mũciari mami ũrĩa tũtanĩcio nake mami ũrĩa njagĩrĩirwo gũtwara mathĩna makwa kũrĩ we we mũraceria nĩ andacĩirie tũgeka nginya ũhiki wa kanitha tũkĩte nginya ũhiki wa kanitha Wambũgũ okay pole sana horera kidogo twambe tukonfirm maũndũ merĩ matatũ hey no ndĩrenda ku understand mbica ya rĩrĩ nyũmba nyingĩ ndĩrageri kũrora ciakĩtwo especially akorwo nĩ ya gũkombora ndĩrageri ku imagine we ona akorwo watũra nĩ gũcema ume o bedroom ĩrĩa ũikaraga ũhingũre mũrango ndĩra expect hena varanda maybe ndĩrageri gwetha nyũmba ũrĩa yakĩtwo ngona ta hena varanda corridor ti varanda corridor ũkahingũra mũrango kũrĩa marĩ na matirĩ marakũigua how is that possible Wambũgũ tondũ niĩ ndĩ ũrĩrĩ wakwa niĩ ndaiguire commotion ĩyo ti ya kawaida ona morning icio citathire as low as possible na Ngai wakwa akĩndeithia tondũ nĩ kĩũndũ niĩ nyonaga Ngai wakwa endete kũnyonia tondũ Wambũgũ ndakorwo na ndigurumũka niĩ ũrĩa nyingĩragwo ũrĩrĩ njiguaga aramu ngiuga nĩ Ngai wakwa endaga kũng'una kana nyonie ũtheri ũrĩa kũrathiĩ na mbere tondũ ndingĩendire kũigua ndeto ici kuma kwĩ mũndũ ũngĩ akĩhotia ũcio kĩrĩ kĩu kĩngĩ ndĩreũria courage ya mũthuri na courage ona ya mamu wanyu gũkorwo magĩka ciĩko ta ici handũ ta haha maramenya courage ĩyo yaumire kũ tondũ ndĩraimagine mũthuri onake nĩ akĩ-expectaga at some point no gurumũke no kĩmwage ũrĩrĩ
ndageri ku imagine where did the courage come from yaumire ku kai nĩ kĩĩ gĩathiaga na mbere angĩkauma ũrĩrĩ athiĩ na gũkũ courage yaumire ku Abuni usema muthuri gira tondu ni kuri arutite hinya ucio ni muthuri wakwa no yariririe tondu nginya muthio wa mbugu ndi kikikirite muthuri wakwa ndui ni kwanyitite hinya ucio ndiui ono muthire uri ngikora mundu nginjira anje wa mbugu ndakena ikikena mundu tutigwaga thuri makiuma kwa makaimagara magathi mageka maundu na kuu makehitha muciĩ karigwo muthuri wakwa agĩte karenji ĩno arutĩte kũndenda mũndũ anjokerie gĩũria kĩu. Okay, now mbere ĩyo ya kĩũndũ gĩkĩ kĩhanĩkĩte relationship yaku na muthuri waku especially gwakinya nĩ maũndũ ma andũ erĩ mahikanĩtie na nĩnjũĩ nĩ ũramaanisha ũrĩa ndĩrenda gũkũria atia mbere ĩyo no ũkorwo maybe mutiake eri na relationship njega na hau mbere or yahanaga atia wambugo na kĩrĩa thaici kĩrandia thĩinĩ nĩ atĩ ndari Aries alam hati no eke kĩũndũ ta gĩkĩ maica-inĩ makwa tondũ we were perfect couple. Yani perfect couple nĩ ndakuona challenge mũciĩ mũthuri wakwa ainũkaga tene ndari anyonie ndarĩ na interest nani wambugu ni marriage yako ĩkoretwo one of the best marriage nginya thaa ici ndirĩ ndĩretĩkia niĩ atĩ mũthuri wakwa no anjĩke kĩũndũ ta gĩkĩ. Okay, mbere ĩyo wana masuspect yo erĩ kana wanecirĩria kana wanona any evidence yake we mwene na mamu wanyu kana okay yagũchititigana nayo yo tutikwenda tondũ tũrari ũhoro wayo wana masuspect erĩ kana wanona any signs gũtirĩ kĩndũ ndĩndona tondũ nĩ mũciari ndingĩmwĩciria ona mũndũ mũngĩ njoku ona mangĩaria atĩa nĩ wĩciragia no mũciari gũtirĩ hĩndĩ ndanakuua mami no ritũ gũka gwakwa gũkoma wiki igĩrĩ niĩ ndakorwo na thĩna tondũ nĩ mũciari nĩ mami wanjiarire ti ta mũrata nĩ ũkũmwĩra nĩ wa overstay. Hapo niĩ ndirĩ ndamwĩciria Okay, sawa, pole sana. Kile kia mwisho na kia mwisho kira kira na ingĩ kadhaa thutha ũcio kana thutha wa kĩũndũ kĩu nĩ ndaigua no wanjĩra nĩ mwaremirwo ona nginya ũhoro wanyu gũkĩonana na gũgĩkorwo mũgĩgĩthondeka kĩhiko no ndĩreuria kuma hĩndĩ ĩyo ndarĩ a suspect ndarĩ akũria nĩkĩ wacenjio rĩmwe tondũ mbere ĩyo wanjĩra mwakĩrĩ sawa no thutha ũcio ndarĩ akũria nĩkĩ cenjete ndarĩ anjũria na ndarĩ anjũria na atĩ ona ndarĩ ona ingiuga nĩ ndarĩ anjũria. Aya, okay, nĩ ndĩmwĩraga tu ndirenda. Okay, ĩndĩ tũrari ũhoro wa wiki ta ithatũ nĩguo watwĩra kuma ũmũthĩ wiki ithatũ ũguo kuma hĩndĩ ĩyo mũtirĩ muonana ona rĩ nini ndaremirwo hapo ndaremirwo ndakona rimwe njikaraga nginya citi nginya thaa kenda cia ũtukũ ngoretwo toro ndaremirwo pole sana rĩu so far ũranjĩra gũtirĩ mũndũ ũĩ ndũmerĩte gũtirĩ nginya mũrata nginya gũtirĩ ndaremirwo kuga hapo. Okay. Haya. Hey, leo hĩndĩ ĩno mũthenya ũyũ kĩũria kĩa mũico mũthenya ũcio maũndũ mahanĩka tondũ ndĩragĩciria maybe we wagĩcokirio rĩrĩ ndiũĩ kũrĩa wathire kana wathirio rĩrĩ what happened that day mũthenya ũcio specific day wagĩthiĩ no wagĩcũthia no wana maũndũ marĩa marathiĩ na mbere na nĩ wacoka ndiũ kana wathire metha-inĩ kana wathire ũrĩrĩ kana wathire kũ na wathire atĩa wambugo kwĩragwo mũtumia nĩ akiragĩrĩria maũndũ maingĩ acokirio rĩrĩ na ngĩhumbĩka ta gũtarĩ ũndũ njũĩ ona ũmwe mũthuri agĩcoka bedroom kĩigua ingĩra bathroom na gĩthamba
Aya aigirire bedroom na githamba. Agithamba niki twendire otoro kichake ngoro titete suspect nego kirete. Sokorere nage komata hatario twekite. Aya. Ni muthenya uyu ngikina breakfast ndiathire ndetwire ona ndwari ne anjokerera. Ndehingirire bedroom the whole day. Ngĩũragia Ngai wakwa ciũria. Muthenya ũcio gũtirĩ mũndũ ndendaga kuona kana kwaria ti kũrĩa nothing. Ona mũndũ ciana ciakwa nocio ndaiguagĩra tha tondũ ndĩ thakame nĩngĩmenyire he ũndũ mũgatũ makanjũria mamu nĩkĩ ndamera hatirĩ. Ndathire ũguo ngĩheaga hinya ngĩra Ngai ũrĩa ũtũraga muoyo tondũ nĩwe watũma menye thiri ĩno he hinya. Akwendelea na maisha maya uhete nginya kugeria kuona solution ũrĩa ngwĩka nayo. Baba wanyu yo? Baba muciari ndarĩ ho nĩ akuire. Baba wanyu nĩ akuire. Okay. Rĩu ũkwendaga kũmenya gũgũthiĩ atĩa rĩu next? Tondũ niĩ mami ahũrĩire thimũ ira arahũrĩire thimũ ira aranjĩra arenda gũkathi gũkũ. Hapo gũndina mwĩra ũndũ. Rĩu Ngai waragĩra thigũkũ ĩrĩkũ ya muthuri. Pole sana, pole sana. Tũgwĩka ũguo tondũ haha tũkĩrĩ o haha ithuothe rĩ. Ngwenda wambe ũhorerie ngoro kidogo. Nĩ advice iria igũka haha tũtikwaga advice cia bata mũno cia gũtũteithĩrĩria kũhota gũthiĩ na mbere. No nyende ũgerie wambe ũhorerie oro ngoro tũgĩethaga kĩhonia. Thank you hapo. Thank you. Nĩ ngatho. Hey.